Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tafarire no etagwo Inoro rucine. Studio twina muthuri gwitwo Mureithi wa Kagai, ne economist na no muteti kuma county ya Kirinyaga. Ne ndero gugithia mudo ni mundu retwo Juma Maina. Juma Maina njira Kamau githia muthuri ucio ni nyendaga reasoning yake. Mugambi kuma na nyukie thengio muno urauga mboga no mboga. Reverend Joseph Mathenge geitheka uriitura ria Kiamumbi na ndireciria wi Kiamumbi ya Kiambu. Urauga mabũrũri ma Africa ni macamite presidential system ya wathani o tukoragwo na president na tukona system ya teti njega tondu itukaga one man show na igatuika dictatorial. Urauga system ĩrĩa njega ya wathani ni parliamentary na tweterere uria gũgũkĩendekithio tondu kwĩ riboti yokorwo ĩkĩheanwo ni BBI. President Uhuru Kenyatta muthenya wa ira ni araririe uhoro ucio na arauga BBI muoroto wayo ni kurehe urumwe thayu bũrũri-inĩ na andu manyitane makorwo me kĩndũ kĩmwe. Ndio Mureithi wa Kagai ũngiuga atia igũrũ rĩgiĩ maoni maya maheanwo ni Reverend Joseph Mathenge wa Kiamumbi Kiambu? Mbere ndirenda kuga atiriri ungeigua mwĩrĩ waku wage ũrugarĩ uthii unywe Panadol ũrugarĩ ũcio no ũthire yongeruta nguo rute nguo ũrugarĩ ũcio no ũnyihanyihe no thutha wa thikũ ithatũ inya ũrugarĩ nĩ ũgũcoka gĩtũmi nĩ ũndũ ndwanamenya ũrugarĩ ũcio ũraumaga naku we wathire o gũthondeka ũrugarĩ ũcio no ũkorwo nĩ typhoid no ũkorwo nĩ malaria no ũkorwo nĩ gĩthũkũ kũ mwana no ũkorwo maũndũ maingĩ rĩu ngenda kuga atĩrĩrĩ thĩna wa Kenya ti system ucio ni ũrugarĩ turona thĩna wa Kenya ti constitution ucio ni ũrugarĩ turona thĩna wa Kenya ni ũndũ o ũmwe gutire constitution kana system ikagira akoro itongoretio irugamiriro ni mikora uragwa ate aborugame wana kama ni ndu ngwera ni njutaga Njirungi no matigari ma Njirungi andire guoya ni ndutwarwira we yathi ndatwarwira we yathi tutirona maciaro niko ndiraria uguo mutike muonete no muthungu wiraga atiriri twarutire muthungu mweru tugikira muthungu muiru mukoroni tondu oguo maratunyarira noguo ari ange matunyariraga riu ngenda kuga atiriri guti constitution yugite ati muiye uguo na koro constitution ira twari nayo ya hindi ya Moi niyo irokuo muthi tuthure atongoriega bururi no kwagira riu niguo turateithio njira ni mikoreno tuthie tukathondeke tukanywe Panadol tunini ũrugarĩ na ukiuga Panadol ni ngerekano rahuthira ni ngerekano ndirahuthira no kihumo kia murimu gitinarigitwo ni atongoria aria magĩrĩire na atongoria aria magĩrĩire mathuragwo ni Wanjiku kihonia gĩgũkĩreho ni BBI rĩkũ ino yathondekwo ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na mekwe kwena riboti yao BBI ũndũ wa mbere ĩragarũrire thĩinĩ wa ũteti wa Kenya ona utuka matirutete riboti BBI rĩu BBI iragarũrire Kenya Raila aratuĩka deputy wa Uhuru nake Ruto aratuĩka leader of opposition urauga atia ndauga atiriri Ruto akĩrĩ deputy president wa Kenya waku Kenya ĩrĩkũ ino itu ni urarikuo atagicenjeirio ritwa mbunge ni wikithirukana ni rĩngĩ kurari na Muswanda urarikuo wa gukomba ni andu ariku marareganire na Muswanda ucio ni andu ara marumagirira Ruto na mo maraira na ma Uhuru maranyitana gukirumiriro wega ora wagotho wagiriiro andu a Uhuru na Ruto magiriro ni kuthura ni gukorwo mwena omwe na maraira makorwo mwena omwe na Ruto ndo maraira na ma Uhuru ni mo maranyitanira na ma Ruto marathi no leader of opposition we kama hau ni ho uguo niguo kuri no ki mabukure mutongoria wa bururi ni Uhuru munini wake ni Uhuru ni ona gutuka tutiwe maria mandikitwo kana maria mekuheanwo ni BBI no ni gukiri iria irakihura huro indeto ati mutaratara wa wathani ni ubatio cenjio no twacoka tuona ngatheti-ini twina Njoroge wa Githinji ati governor wa Kwanyu Anne Waiguru ni ukorwo na wira wa gutigira BBI ni yanyitwo mbaru guko kwa rego ruthu miro turaria ungiuga atia mbere iroto ciothe ni ikoragwo na kamwanya ga kuhingika Waiguru ni kurota ararota gitumi Waiguru ena munyaka muno areto ngavana umuthi na kamunyaka kau acokerie Ngai ngatho koro no kuthura no muthi
kithurano no gicokero na ndiraria nie ta mundu atura Kirinyaga Waiguru ndangiona kura Kirinyaga na to ndangiona kura Kirinyaga ruthiomi rwa Gikuyu arurutia ku ruthiomi rwa Gikuyu arurutia ku Waiguru ndangeiguo Kirinyaga ndangeiguo Embu ndangeiguo Nyeri to korwo no iguo Kiambu Waiguru no iguo Nyandarua Waiguru ni akuigwika Laikipia Gavana Waiguru no iguike Murang'a Kirinyaga na Nyeri no iguike ona hii Nairobi yani aria maragia ruthiomi runi na turaria muriithi nime tukiaria no iguike kundu kuingi muno tukiaria no iguike kundu kuingi muno angi tanjira ngiguika na njira iriku tanjira ni undu uriku Iguru ekite niketha iguike ndune mutongoria wa kura Kirinyaga ndona itirari TV nino acha gwa tukire ni siasa na inywe hau muhura mutongoria gavana ndakaruta wira mumurokagirwo muthenya na inywe andu a Kirinyaga mutire kiarute wira mbica cia Citizen ti siasa ni uhoro wa ma no ndekoria atiriri ukaremo no kumenyerera thibitari tiga Kirinyaga county yothe o thibitari ri ungitoka wanju uge ni ukuthikirio ni mumenyeri okay reke twehere hau tondu na ti horo ukwikiritwo mukonde ati niwo gutongoria maundu macio no BBI ni njega kana ti njega riciria riu riari riega kana ritiari riega mutongoria roiga atiriri mutingiona maendeleo mutari na thayo na thayo ni wonekanire ni undu wa uhoro ucio wa Kengeithi na Raila reke njuge atiriri BBI ni njega na niĩ nyendaga andũ manyite tondu hindi ĩrĩa ndĩrakararania na ũndũ ndikararanagia ũguo kĩwana ngararagia ndĩrona ngĩmenya BBI nĩ njega